Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Twarĩ gũcioro ciana ciacoka cukuru cigũthiĩ gũthomera kũ, tondũ cio cirakĩrĩ njihũru, ona macukuru maitũ nĩ makoretwo na maĩ mũno. Tũronekana no gũtumũka mĩrimũ tondũ ciora gũkũ irarĩ thũkanu gũkũ nginya andũ nĩ mararĩ mathambithie nĩ maĩ. Thukuru itiganĩte gũtherio mbere ya arutwo kũhingũra tamu ya kerĩ rũciũ. Lazima tuendelee kusema juu ya haki zetu. Tutauliza Wakenya maswali. Ile Wakenya watakubalia tuende mbele. Ile Wakenya wataona igoje itagoja. Ndereti ya ũngania wa magoti gũtumũra mawoni ngũrani mũng'ethanĩro ũgĩũkĩrĩra thirikari. Twĩna mathirĩ maingĩ mũno na nĩ tũratindĩka ona ithuĩ mathirĩ macio ũrĩa andũ aigua maroheirwo mathirĩ ona mwarĩmi akahũa moherwo mathirĩ mao nĩgetha tũhote gũtindĩka mbere. Hau nĩ hega. Munini wa president kũhũmũra arĩmi a kahũa akiuga ithurano cia KTDA no nginya igatabanio. Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko agetwo Liz Wangari. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe, tũkamera Happy Mother's Day. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie riboti ĩgiĩ mendekithie ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ na inya na ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ na ithano, ũrĩa wa gũtũma a Kenya gwĩkora magĩkua mũrigo makĩria wa magoti angĩkorwo watho ũcio nĩ ũkahĩtũkio mbunge-inĩ. Kũhũthĩra thimũ gũtũma mbeca na kũhũra ene ngari kĩũmbe, rũhonge rwa ũkui wa nduthi hamwe na arĩa marĩaga mũgate nĩo megũkorwo makĩrikarika mĩhuko-inĩ mũno makĩria. Wanjirũ Meta Al-Hakim nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ona rũkũngũ rũtacokete thĩ rwa mũrigo wa magoti marĩa Akenya makoretwo makĩgathĩkĩrwo, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna wa mwaka wa ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na inya ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na ithano, marĩa o rĩngĩ maritaritũhĩtie mũrigo wa magoti. Harĩ riboti ĩyo, ene ngari rĩu marĩrĩhaga igoti rĩa ngari rĩa gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ turuma ithano harĩ igana o mwaka gĩa thogora wa ngari, marĩhi marĩa marĩturanagĩrwo hamwe na marĩhi ma insurance ya ngari. Ona andũ a nduthi matiraiguĩrwo tha nĩ watho ũyũ, kuona rĩu ũkĩgũra nduthi ya makĩria ma ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtatũ kuma thoko cia nja, ũrĩrĩhaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa thogora wa nduthi ĩrĩa ũgũrĩte. We wendete mũgate, wĩharĩrie kũrika mũhuko makĩria, nĩamu nĩũrĩrĩhaga igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ithathatũ harĩ igana o harĩ mũgate wa ngiramu magana mana, igoti rĩrĩa rĩtararĩhagwo mũgate hau kabere. Namo marĩhi ma data ya kũingĩra nenda-inĩ ũkĩhũthĩra thimũ hamwe na kandi cia kũhũra thimũ igathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa mĩrongo igĩrĩ harĩ igana, gũkũ mũtaratara wa gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra thimũ kana bengi ũgathĩkĩirwo igoti rĩa mĩrongo ĩrĩ harĩ igana rĩrĩa rĩongereirwo kuma gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ithano harĩ igana. Indo ingĩ iria igathĩkĩirwo igoti rĩa VAT nĩ ndawa cia kũhũrana na tũtambi mĩgũnda-inĩ, ndawa cia kũhũrana na rwagĩ, bataraitha ya maĩ, indo cia kuongerera mĩmera hinya, hamwe na indo iria ihũthĩkaga gwĩkĩrwo macani. Rĩu ndurumeni ciothe imũrĩkĩte cikaro cia mbunge na rĩgũkorwo rĩ igũtha thutha wa igũtha kũrĩ Akenya angĩkorwo mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na inya ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na ithano nĩ mekũhĩtũkio. Wanjirũ Meta Al-Hakim, Inooro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ marekereirie mawoni mao ngũrani wĩgiĩ mawatho ma kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũrĩa ũtanyĩtio gũtemanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna Jumatatũ ya tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ. Atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ magathĩrĩirie watho ũyũ makiuga no mũhaka makaũhĩtũkia, ĩndĩ nake mũtongoria wa na Kenya Martha Karua amenereirie watho ũyũ akiuga wahĩtũkio ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũkenya ona makĩria. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Akenya magĩtara mathaa mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩtemanĩtie mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Narok augĩte mũingĩ ndwagĩrĩire gũkorwo na wagagu amu mawoni na mendekithia ma Akenya othe nĩ magathikĩrĩrio na matĩo. This government is not hell-bent on overtaxing Kenyans. We want Kenyans to do their businesses without us bringing a tax regime that will distort decision making in doing business. Tutauliza Wakenya maswali. Ile Wakenya watakubalia tuende mbele. Ile Wakenya wataona igoje itagoja. Atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Laikipia maugĩte nĩ maranyita mbaru watho ũyũ wa kĩgĩna na nĩ meharĩrĩirie gũkana ũhĩtũkia. I will support this government in the morning, in the afternoon and in the night. Because that is the only way to go. You cannot be criticizing your own government at night and daytime you are lying to the president that we are together. Ile kitu niko shida nayo ni sisi tukatwe pesa, mimi nitowe kodi, wewe utowe kodi, mtu mwingine aende aibe. And we will oversight the cabinet. We will oversight anybody in position to make sure that pesa ya Wakenya tunaona ikifanya kazi haiendi kwa mifuko ya watu fulani. Ona gukiri uguo watho uyu ndwagite kumenererio kuria mutongoria wa na Kenya Martha Karua augite magoti maria maragathikwo ni makuhinyiriria muingi na kurituhiria andu muturire. Kodi ni lazima ilipwe sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha, lakini huwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule. Kwa hivyo lazima tuendelee kusema juu ya haki zetu. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ etĩtie gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũtemania mendekithia ma watho ũyũ mbere ya bunge ya bũrũri kũrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩgatabanio mĩaraho ya Jumatatũ ya tarĩki 13 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Aciari gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Keni nĩ morĩtio gũgetĩkĩra ciana ciao kũroka mathukuru mũthenya wa rũciũ thutha wa mĩhang'o ya gũtheria cioro iria iroirĩte maĩ kũnyita thing'a thĩinĩ wa thikũ hĩtũku. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Wainaina arauga cioro mathukuru-inĩ makĩria ma 100 nĩ cirĩkĩtie kũrutwo maĩ marĩa maraiyũrĩte kuo na ũgwati wa mĩrimũ ũrĩa ũrang'etheire arutwo nĩ wambĩte kwehera. Mbica ya arutwo arutani ao ũndũ ũmwe na arĩa marutaga wĩra mathukuru-inĩ gũkorwo na ihinda iritũ gũthiĩ bata gĩthomo gĩacokereria mũthenya wa rũciũ nĩyo ĩcũngĩrĩirie kũnyitithio thing'a kwa mĩhang'o ya kũruta maĩ cioro-inĩ cia mathukuru ma mũthingi na ma sekondarĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni thutha wa mbura ĩrĩa ĩraurĩte na njĩra nene kũiyũria cioro thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ. Iria tũdeployĩte ũmũthĩ nĩ exhauster 15 o wodi o wodi nĩ ĩrĩ tigano wodi ya mũgũnda itanahota gũkorwo yakinya ũmũthĩ no rũciũ nakuo kũu tũgaita makĩria ma iria ciothe itagakorwo wĩra tũgacitũma kũrĩa mũgũnda ward. Ikinya rĩrĩ kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge wa Wainaina rĩtacũkĩtio kũgitĩra ciana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩraumanire na cioro cia mathukuru maya kũhũthĩrwo ciyũire maĩ ũndũ ũmwe na kũhe arutwo mweke wa gũcokereria gĩthomo gĩkĩhingũrwo tamu ya kerĩ. Ũhoro wa cioro nĩ watũmakagia mũno tondũ twarigwo cioro ciana ciacoka cukuru cigũthiĩ gũthomera kũ tondũ cio cirakĩrĩ njihũru. Ona macukuru maitũ nĩ makoretwo na maĩ mũno na twakana mheshimiwa na thĩ tũnyitĩte nginya kũrĩa matũra nginya kũrĩa kĩgũrũ. Tũrona kana no gũtumũke mĩrimũ tondũ ciora gũkũ irarĩ thũkanu gũkũ nginya andũ nĩ mararĩ mathamithie nĩ maĩ. Kũrarĩ kũiyũru biũ na kũrarĩ kũũru. Rĩrĩ gĩthomo gĩatigario mathaa manini gĩcokererie tamu ya kerĩ, mĩhang'o ya gũtigĩrĩra macukuru marĩa mamwe mararĩ kambĩ cia gwĩtharĩra mĩiyũro no mathomekere nĩ ĩthiĩte na mbere. No harĩ o kĩhĩngĩca. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ twamaka mũno, twaguciaga kawa o rĩrĩa twarĩkia kũgucia cukuru ta 6 8, mbura yacoka ningĩ ya waura, ningĩ ndona maĩ marorete o irathi iria. So we have that challenge atĩ mbura matũra mamwe ma Kieni ndĩrĩ ĩrakĩa biũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamatongu, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto akinyĩrĩirie atĩ cukuru no cikahingũrwo rũciũ, akĩũria aciari na kanitha mahoere ciana ciao ikĩroka cukuru. Rĩrĩ nao atongoria angĩ maroria aciari mamenyerere ciana ciao ona cigĩthiaga cukuru. Maya marahanĩka rĩrĩ arĩa maretharĩire cukuru kweherera ũgwati wa matuĩka wa mwaraho matarĩ maramenya kũrĩa megũthiĩ. Wangarĩ Maria arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ mathukuru mararĩrĩirio kũhingũrwo mũthĩ wa mwambĩrĩrio ũkĩte kũrĩ na kĩriga gĩa kũrĩa makũmi ma aikari arĩa methete mwĩgitio mathukuru-inĩ megũthamĩra na kana kũrĩ na ihinda rĩiganu rĩao gũkorwo mathamĩte nĩguo matikahĩnge mĩhang'o ya mathomo. Acio twĩnayo waikara gũkũ rĩ kambĩ ĩno rĩ tondũ thukuru rĩ na hingũrwo Monday na koguo nĩ tũgũkorwo na interference na ciana. Aya nĩ amwe a aikari a matũra ma Kĩirathe na Mũcoco marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kangĩma arĩa methete mwĩgitio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩirathe thutha wa mĩciĩ yao kũgwĩrwo nĩ matuĩka ma tĩri. Andũ aya matigĩrĩrwo nĩ metherwo mĩgũnda gũkũ Kĩirathe na mwena wa Gĩtũgũ he handũ ĩhutĩtio na mwena wa Kĩhĩndu kũrĩa Rwathia. Bamĩrĩ icio tũmenye ũrĩa tũgwetha mĩgũnda mambe meherio macoke mateithio gwaka mehere gũkũ completely to gũkũ gũtingĩikarĩka. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ mahinyĩrĩirie aciari magĩe na ũmenyereri na ciana ciao rĩrĩ irorete kũhingũra thukuru nĩguo kũmagitĩra kuma na mogwati ma mwaraho na matuĩka. Na tuwe na hakika ni vizuri watoto kwenda shule, lakini ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba barabara ile watoto wanapitia iko sawa kwanza kabla sisi kuruhusu watoto wetu kwenda shule. Pelekeni watoto shule mukikuwa uangalivu kwa barabara, kwa maji na kwa pale popote ambayo mnapita. Na iwapo kutakuwa na changa yote ambayo itafanya mtoto ajelewe, huyo mtoto asiende shule on Monday, aende on Tuesday. Nake President William Ruto arathingata aciari mathiĩ na mbere na kũhoera ciana ciao igĩcoka thukuru na oho kũria andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino ya mũiyũro. Our children are opening school on Monday, tomorrow. I want you to pray over our children so that when they go to school, they be safe and they can get what education offers, and they can also be mentored into responsible citizens. President arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Sitam kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩeranĩire atĩ arĩmi a kahũa nĩmekuoherwo mathirĩ mao o ta arunua ao aigua nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria. Akĩaria mũingĩ-inĩ barabara-inĩ wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gachagua ningĩ no ahinyĩrĩirie atĩ no nginya ithurano cia macani itabanio thengĩ ya ũregani ũrĩa andũ amwe makoretwo menaguo. Hamwe na ũguo, Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũikara na ũrũmwe. Koguo maũndũ nĩ magũthiĩ makĩagagĩra, nĩ ngwenda kũmũhe mwĩhoko na twĩna ũhoro wa kahũa. Kahũa ithuĩ tiko mũrĩmaga, twĩna mathirĩ maingĩ mũno na nĩ tũratindĩka ona ithuĩ mathirĩ macio ũrĩa andũ aigua maroheirwo mathirĩ, ona mwarĩmi a kahũa moherwo mathirĩ mao nĩgetha tũhote gũtindĩka mbere. Hau nĩ hega. Naguo ũhoro wa macani tuge nĩ tũrenda twĩke ithurano cia KTDA, nĩ tiguo? Kũrĩ andũ matarenda ithurano, ithurano no nginya ciĩkwo nĩgetha andũ maheo mweke mathure andũ arĩa magwĩka atĩa, nĩgetha mathure andũ arĩa magwĩka atĩa. Twĩmenyerere mũno andũ a Mount Kenya, tũtikae gũkagayũkana, tũikarage tũrĩ kĩndũ gĩkĩ, Tũikarage tũrĩ kĩndũ gĩkĩ tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ. Na nĩkĩo nĩ ngwenda mũndekere anake ndirĩ na ũru. Gacoi karĩa ndĩraugire ndikwenda nĩ karĩa koragaga andũ, kau nĩ ndĩraregire. O mwaka kiumia gĩa kerĩ mweri-inĩ wa gatano ũkoragwo arĩ mũthĩ wa kũririkana na gũkũngũĩra aciari atumia thĩ yothe kumana na gwĩtungumania kwao gũtigĩrĩra bamĩrĩ ciao nĩ ciagĩa na mũtũrĩre mwega. Kanitha-inĩ wa Gatoreki thĩinĩ wa parish ya Cathedral diocese-inĩ ya Nyahururu atumia a kĩũngano gĩa CWA moete mweke ũcio kũgemia igongona rĩa mitha ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Vatri Alois Njega akĩũria atumia kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao na njĩra ĩgwete amu nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno makĩria. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mary Immaculate Nyahururu atumia a gĩkundi kĩa CWA magĩte na mweke wa gũkũngũĩra mũthenya wa aciari atumia magĩkũngũiya na nyĩmbo makuĩte imwe cia indo iria atumia mahũthagĩra oro mũthenya mawĩra-inĩ matiganĩte ma mũciĩ. Nĩ tũkũririkanaga mũthenya wa Mother's Day na nĩ tũkwĩharĩrĩirie wega tondũ nĩ tũgũkĩte na indo iria mũtumia arutaga nacio wĩra. Rĩrĩa twĩ hamwe nĩ tũiguaga twĩ na ũrugarĩ tũkaririkana itemi rĩa atumia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ, mbere nene mũno gũikaria mĩciĩ itũ, kũrera ciana ona gũtungata athuri aitũ na gũtungata kanitha. Father Alois Njenga ũrĩa ũrũgamĩrĩire parish ĩno akĩoya mweke ũcio gũtarĩria ithenya rĩa atumia aciari thĩinĩ wa ũreri wa ciana na mĩgendere mĩega o ũndũ ũmwe na gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũrũgamia bamĩrĩ ciao. Atumia a gĩkundi gĩkĩ mahinyĩrĩria atumia anini kũmatha kĩrĩra kuma kũrĩ atumia arĩa marĩangĩte cumbĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩrio kũramata mĩciĩ yao na njĩra ĩgwete. Mothers maririkane onao Jerusalemu yao ya mbere nĩ mĩciĩ yao. Jerusalemu ya mbere nĩ mĩciĩ yao thĩinĩ wa ũtungati, matekũnoga na makĩmenyaga kĩheo kĩrĩa mahetwo marabatara maheane tũgĩa ũtungati thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Atumia arĩa angĩ majiunge nao ona nĩgetha mathome maũndũ maingĩ kũrĩ atumia arĩa akũrũ na nĩ makũhota gũikara wega na manyite mĩciĩ yao wega, mateithie mĩciĩ yao, mateithie kanitha, mateithie bũrũri wĩ wothe. Oho maramathingata kwĩingĩrania na ikundi cia atumia nĩguo ona makahota kũgunĩka na mathomo ngũrani marĩa atumia makoragwo magĩthoma matũũra-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matanyĩtio gũtabania kĩgomano kĩa Limuru 3 tarĩki 17 mweri ũyũ. Mwahũ ũmwe wa atongoria nĩ mamenereirie mũcemanio ũcio makiuga ũtanyĩtio gũtabanio nĩguo gwethera atongoria amwe ngumo. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjĩri. Rĩu atongoria aya maugĩte matigekinyia mũcemanio-inĩ ũcio. Daudi Wambogo nĩ aratũtarĩria makĩria. Thikũ 5 tu mbere ya mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ mwaho ũmwe wa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũcirĩrĩra maũndũ ma gĩtarũ gĩkĩ mwena wa Limuru ũrĩa ũnanĩtio Limuru 3. Mwaho ũmwe wa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩ magithĩtie kĩene mũcemanio ũyũ. Yani mũndũ kũrĩa rũgongo agathiĩ atwĩra Kenya ti njega, president Ruto aratũrutĩra wĩra mwega. Warĩkia gũtũgana na andũ arĩa angĩ a bũrũri wa Kenya rĩ, ũtũtige tũrĩ ithuiki ta njagatha rĩ, ndĩrĩ mbũri-inĩ na ndĩrĩ rũa-inĩ. Na nĩ ũĩ mũhenio nĩ arĩ matukũ na nginya ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ ũkorwo ũraua mwaki na wĩna maĩ kanua. Mwaho ũyũ wa atongoria makĩaria kanitha-inĩ wa Catholic wa Silima kaunti-inĩ ya Laikipia maugĩte mũcemanio ũyũ ũratabanio nĩguo kũnyũrũria amwe na gwethera angĩ ngumo. Sisi tulikuwa Azimio, hata baba amujaona baba kila siku siku hizi na Ruto. Sasa kama baba anakuja hii Limuru 3 nyinyi mnaenda kutafuta nini? Kama ni Limuru 3 Mheshimiwa Gachagua, tuitwe Limuru 3 ya kuunganisha Wakenya wote pamoja. Ithuĩ ta rũrĩrĩ kwendana gwitũ na ũrũmwe witũ rĩ wĩna bata mũno. No tũririkane tũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya twaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ bũrũri mũgima harĩa warũma. Oho makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũcemanio ũyũ ũgĩtabanio ũtagũkuruhania mũingĩ na atongoria othe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Hello. Hello. Mount Kenya ndũrecemanagia Na tũgĩcemania tũkerana atĩ tũracemania twarie wagĩrĩru no ti ũru wa andũ arĩa angĩ. Atongoria aya maugĩte mũcemanio ũyũ ndũrĩ na kĩene kuona mĩcemanio ya hau kabere ya Limuru 1 na 2 yatabanagio nĩguo gwetha ũtongoria wa bũrũri, no ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩrethera gĩtarũ gĩkĩ kana mũingĩ wakĩo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo nĩyo tũkwamba gwĩkĩria nayo, tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria na electrical and electronics tukwiraga watũrehera mwana waku tũmũrũmbũyagia maũndũ ma discipline na guidance and counseling atĩ akiuma gũkũ akorwo nĩ mũndũ mũrũngĩrĩrĩku, na nĩho tugaga atĩ in college education ti kũthomithia fact, rather nĩ kũmatrain hakiri ciao agakorwo agĩciria ta mũndũ wa kothio eka. Karibuni sana Deacon College, where we train beyond the obvious. Deacon College. Nĩ twacokereria, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũirĩtu wa mĩaka 17 arahonia nguraro cia gũtemangwo na banga arĩ kwao mũciĩ mwena wa Kiriti Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ mũndũrũme ũrekũĩrwo arageririe ngero ĩno, mũirĩtu ũyũ arega kũmũhikĩra. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, ciĩko cia ngero kũrĩ airĩtu na atumia gũkũ Kandara Murang'a ironekana kuongerereka thikũ-inĩ tũrĩ. Tũracera itũũra-inĩ rĩa Karĩti Kandara gũkũ Murang'a kũrĩa tũrakora kairĩtu gaka na karĩa tũkũhe rĩtwa Jane na rĩrĩa ti rĩtwa rĩako gakiumio njagwo ta riũa, kuona nguraro iria kenacio cia gũtemwo mũtwe, njara o hamwe na magũrũ itirareka kahote gwĩtwara. Aciari ako maratwĩra nĩ ka mĩaka 17 na karĩkirie kĩrathi gĩa kanana mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ thutha ũyũ gatihotete kũingĩra secondary, na mũthĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo karatwĩra kagerirwo ngero ya maĩ na mũtu nĩ nyanake kũratuĩka mararĩ ndũgũ itũũra-inĩ mariganĩtie rĩa Kagira. Mũirĩtu ũyũ arauga mũndũrũme ũcio amũhinyagĩrĩria amũhikĩre kĩa hinya na arega nĩho gĩaitire na ndumo. Niĩ ta niĩ mama njiga ndirakirĩra ũhoro ũyũ, nĩ woerwo ikinya na ihenya tondũ tũtingĩtĩkĩria gũkũ gwitũ kũhane atĩ marĩa tuonaga TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Aciari ake marauga mamenyithirio ũhoro wa ngero ĩno na njĩra ya kũhũrĩrwo thimũ nĩ nyina wa mwĩkũĩrwo. Aciara we nĩwe wahũrire thimũ mũthenya wa Sunday kĩndũ thinacara na kĩndũ. Rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra hĩhĩ, tondũ nĩ mũrũguo weka ngero ĩyo rĩ, muoei mũmũtware kĩ thibitarĩ. Gũkĩrĩ ũguo aciari a mũirĩtu ũyũ, andũ a itũũra o hamwe na ateteri a ihoto maroria mwĩkũĩrwo gũikio ngono na ihenya ũrĩa kwahotekeka, kuona kiumia kĩgima nĩ gĩathira rĩu atarĩ araikio ngono. Nikamwambia ni sawa kama ni hivyo, lakini wakati watapona huyu kijana atakuwa wapi, atapatikana wapi? Chifu akaniambia sasa hayo itakuwa ni baada ya mambo yote kuchunguzwa, hata shindikana vile atapatikana. Gĩko gĩkĩ kĩroka thikũ nini tu thĩ one ĩtanahora kuma ningĩ mũirĩtu wa mĩaka o ta ĩno 17 kũgerwo ngero ya maĩ na mũtu kũrĩa aitĩrĩirio acid, rĩu agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mwena wa Keno. Na kũringana na riboti cia ndari gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Murang'a nĩyo ya kerĩ harĩ ngero ta ici iria itũngagio atumia na airĩtu, na rĩu anyiti itemi makĩũrio gũkorwo makĩruta magũrũ ngũnia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karĩti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi atanyĩtwo kũmenya rũciũ rwake thirikari-inĩ Jumatatũ ĩno, kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũcirithagia ĩgĩtanywo gũtengemania riboti yayo kũrĩ mbunge. Ndereti ya kũmũhagũra yatemanĩtio nĩ mũmbunge wa Bamula Jack Wamboka kumana na mahĩtia matatũ, ũmwe wamo arĩ bataraitha ya mathara bũrũri-inĩ na nĩwe ũrũgamĩrĩire ministry ya ũrĩmi. 8:30 cia mĩaraho tarĩki 13 nĩrĩo kamĩtĩ ya memba 11 ĩgatemania riboti yao ya mũthia thutha wa gũcirithia minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Linturi agũmĩirwo nĩ thitango ici thutha wa mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka Kũmũgwetania na mahĩtia ma kwagarara watho wa gatiba, kuna watho na gũkorwo na mĩtugo ĩtarĩ mĩigĩrĩrĩku arĩ ta minista. Rungu rwa ihĩtia rĩa kuna watho wa gatiba, Minista Linturi athitangĩirwo ihĩtia rĩa gwĩtĩkĩria arĩmi mamũkĩre bataraitha ya mathara, ihĩtia rĩrĩa eteteire mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũcirithagia na kuga tiwe ũthũrimaga mathabu na ũgũri wa indo ministry-inĩ ya ũrĩmi. Kamĩtĩ ĩyo ya mwanya ĩngĩaga kũmũnyita na mahĩtia igũrũ rĩa thitango iria imũgũmĩire, cira ũcio ũgũthirĩra hau. Ĩngĩmũnyita na mahĩtia, riboti ĩyo ĩkwarĩrĩrio nĩ mbunge ĩrĩ yothe na Minista Linturi aheo mweke wa gwĩtetera na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge kĩrĩa nĩ ambunge 176 kĩngĩmũnyita na mahĩtia. President William Ruto ndegũkorwo na wa gwĩka tiga kũmũtigithia wĩra. Ona kũhana oro ũguo, kamĩtĩ ĩno no yage kũmũnyita na mahĩtia no yendekithie mogarũrũku ministry-inĩ ya ũrĩmi. Kũringana na watho wa mbunge, kamĩtĩ ya mwanya ĩkoragwo na ihinda rĩa thikũ 10 gũthikĩrĩria mĩena yothe, rĩrĩ nayo mbunge ĩkoragwo na thikũ 14 gũthikĩrĩria na kũnengera president itua rĩo rĩa mũthia ĩngĩtũgĩria riboti ĩrĩa ĩtamanĩtio mbere yayo. Linturi niwe minista wa mbere gũkinya gĩkĩro gĩa kũhagũrwo nĩ kamĩtĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto. Hau kabere gĩcunjĩ kĩa ambunge nĩ kĩaugĩte nĩ gĩkũhagũra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, ona gũtuĩka itanya rĩu rĩtiakinyanĩire. Arĩmi kũgũra bataraitha ya mathara nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macambithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ kũhũra arĩmi njeki nĩguo bũrũri ũkoragwo na magetha maiganu, ũndũ thirikari ĩgũtiga kũgũra irio na nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere, aikari a matũra ma Togonye na Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte ciigana nĩ ciigana na kwanjĩrĩria gwĩthondekera barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Togonye na P1 rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Kea rũrĩa rwĩrĩga kuna. Aikari aya maugĩte atĩ gũthũkangio gwa barabara ĩno nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie hathara nene na kuona atĩ thukuru ĩgũkoretwo ĩkĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte nĩ monete wega methondekere kuona nĩ matirikĩtwo nĩ thirikari. Boni Wathuku niwe wina riboti ĩno. Matogonya na PI na kuona atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩthũkĩte mũno makĩria rũĩ-inĩ rwa Kiĩ, aikari a maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana na kũrĩa moete makinya ma gwĩthondekera barabara ĩno. Aikari a maugĩte atĩ kuona atĩ barabara ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ o, moete makinya ma gwĩthondekera kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩmatirikĩte. Ndaraca ĩno tuonete mathĩna maingĩ mũno, tũraugaga tũthondekerwo o mũthenya o mũthenya, na rĩu ndaraca ĩracokire kuthi gwita mundu irathi mai marakua mundu. Maugite ati igeria ria gukinyira ofici ciao cia thirikari makiria wadi-ini ya Murinduko ikoretwo itaguciara matunda na nikio matacukitie makinya ma gwithondekera barabara ino na iria makoretwo makihuthira kwa ihinda. Oho maugite ati kumiria magetha mao koretwo ari undu muritu muno na nikio maugite ati cigana ni cigana na kwanjia waki uyu. Turathiururuka more than 10 kilometers tukietha njira iria tungi access ni gatucoke ndi fathers then tuthiururuke ringi tukiaba. So ni thabari nene na njira iria tu ingigika gwa kinya bau ni gutiga ngari citu aba tuketha tumikuruto twa kuringa maguru nigetha tubote ku access biashara. Handu-ini ha Inooro TV kuma Togonya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Niguo kurigiriria ugwati wa miti kumunyuka na kugwa barabara-ini nene ya Nakuru guthi Eldoret, ruhonge rwa mititu na ruhonge rwa mititu nirwendekithitie gutema miti iria i mita 30 hakuhi na barabara ino. Uhoro uyu uheanitwo ni murugamiriri munene wa mititu mwena wa Baringo Ann Nyaoke mari hamwe na urugamiriri wa ruhonge rwa kumenyerera barabara iria nene Kenha a Naikuru makiuga miti imwe iria i gatagati ka matura ma Julie Farm guthi Kibuja Moro ni ugwati kuri ahuthiri a barabara ino. Kenha wamepeana mawaidha that miti yote ambayo iko katika area ya mita 30 kutoka katikati ya barabara zitolewe kwa sababu zinaleta hatari kwa wale wanatumia hii barabara, magari na binadamu hata wanyama. Kwa hivyo tumekubaliana Kenya Forest Service watapanga kutoa hiyo miti, na ile miti itatolewa hapa itaenda kwa kutumika kwa college ya maaskari wa Kenya Forest Service Gilgil. Sana sana tumeamua vile mvua inaendelea, kwa sababu michanga imekuwa nyepesi, na tumeangalia hata katika hali zingine miti inang'oka kwa sababu mchanga imekuwa nyepesi, haiwezi kuendelea kushikilia miti. Na pia miti naye imekuwa ikiinama kwa upande wa barabara. Na tugicokereria makiri ma aikari a Juja na Kinangofu aria magagĩtio nĩ mwaraho kũheo ũteithio. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Tigũtũra nyũmba ĩno mũtekũrĩha. Enough is enough. Baba ko ũtarĩha nyũmba. He kaũndũ njũĩ mũtoĩ. Ũkai. Baba nĩ kũrĩ gũtũrehaga? Ĩni, nĩkĩo itaratindanĩra na nyũmba icio. Mahiga magĩitĩtwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakũrehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kireri Shopping Center. Tĩri nĩ red soil, barabara nĩ nyũe, kwĩna maĩ na thitima. Thogora nĩ 920,000, deposit 300,000, balance ũrĩhe na mieri 6. Thimũ nĩ 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Thank you, HISOP. Thank you, you are amazing people. Tarĩki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deeds 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ mboti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru, na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre mburoti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. HISOP Properties, a culture of trust. Nĩ twacokereria nĩ ngatho. Bamĩrĩ citanyihĩire 3,000 nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Bamĩrĩ ici cikiuga nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu kuona matirahota gũthiĩ cibarũa ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura, na ningĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria cikoragwo cigũmĩirwo nĩ ng'aragu. Moses Ngige nĩwe wĩna hici. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa irio nyũmũ ta mũcere na mboco, Aikari aya a Murera na Theta Juja maugĩte nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene kumana na mwanango mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ tũtirĩ kĩndũ tũkũgetha, mĩgũnda yothe nĩ ĩraiyũrire maĩ na indo ciothe igathiĩ, ũguo tũtirĩ kĩndũ tũkũgetha. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩgũnda ya Juja gĩikarĩirwo nĩ mahiga na mĩgũnda mĩnini ĩrĩa ĩrĩmagwo nĩ ĩthũkangĩtio nĩ mbura ĩno. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga ona nĩ marabatara ũteithio makĩria kuona kwĩna bamĩrĩ imwe cirarĩa rita rĩmwe mũthenya na rĩngĩ cikarara nda theri. Thirikari ĩririkane aikari aya a Juja mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maumĩrĩte na njĩra nene mũno, na no tũragĩcokia ngatho nĩ tondũ ngũnia 500 ma ite nĩcio irio iria tũraheana ci cia mboco na cia mũcere. Ũguo ngoria thirikari itũ ĩthiĩ na mbere gũtũririkana, irio ici itingĩigana, twarĩkĩrĩria na kũheana o mũndũ kiro 2 cia mũcere na kiro 2 cia mboco, na icio nĩ irio cia kũrĩo mũthenya ũmwe kana thikũ 2. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩcokereria timu ya bũrũri gũtiriha mahenya ma thĩ ma gũtua ng'ongo ma mathukuru ĩrĩ namba 1. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Na mathako-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ timu ya Kenya nĩ ĩrĩkirie gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa point mbĩtĩka-inĩ cia World School Cross Country marĩa matirihirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course gũkũ Nairobi. Ihenya rĩa kilomita 5.1 harĩ arutwo a ũkũrũ wa mĩaka 18, Fanuel Kosgei nĩwe wĩinũkirie ũhotani, na mwena ũyũ ũngĩ wa airĩtu Diana Chepkemoi ahĩtũkia ũhotani ũyũ. Well done, well done, Kenya. Well done. Not have won. So congratulations to all our children. Congratulations to all the participants that Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kwambĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkũhũra njeki mĩeke ya Kenya kũheo kanya ga gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ ĩtiganĩte cia kĩmabũrũri. Ruto ekwaragia kĩharo-inĩ kĩa Ngong Racecourse gũkũ Nairobi ihinda rĩa kũhingũrwo kwa mbĩtĩka cia mahenya ma World School Cross County marĩa maharanĩkire thikũ 3 gũkũ bũrũri-inĩ. And to those who have come from far, this is home. Make it your other home next time. You're most welcome to Kenya. Let me also congratulate our Sports Federation and the Schools Federation for organizing this event, a world-class event and an international event. Congratulations to all of us. As we come to the close of this celebration and this competition, Nairobi still has more to offer. Kenya has still more to offer. Please find time and sample magical Kenya. You will find a lot around Nairobi and around Kenya. Team ya Murang'a Seals nĩ ĩteire ngucanio ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio rigi nene ya FKF thutha wa kũhotwo nĩ timu ya Tusker na bao 2-1 ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩgũthakagwo ũmũthĩ. Seal ĩno yuma ya mbere kũbunga ndagĩka-inĩ ya 20 kũhĩtũkĩra Boniface Kweyu na bao ya kanjũ ndagĩka 2 thutha ũcio nĩ David Odoyo mbere ya bao ya Tusker ya ũhotani ĩbungĩtwo nĩ Charles Momanyi ndagĩka-inĩ ya 40. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3 ma kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko agetwo Liz wa Ngari. Na ndauma haha ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa Wawerũ wa Nyambura nake akĩhandĩte cemba nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ciĩgiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Kũrĩa atumia othe, Happy Mother's Day. Thengiũ mũno wa Karura watũcokeria nĩgetha twĩke karĩa getagwo ga finish kumalo, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria na atongoria na aikari a kaunti ya Naikuru ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Ngata. Gũkũ nĩ mũkawa wa mwanya tũteithĩtio na gĩikaro gĩkĩ nĩ Lee Njirũ agĩtwĩra atĩ twĩtĩkĩrie ndereti ĩno ĩkorwo ĩgĩtabanĩrio gũkũ na tũkamũcokeria ngatho. Atongoria, rero ndĩmũgeithie nĩ mũmbunge wa Kirinyaga tagwo Njeri wa Maina, nĩ arakenio mũno nĩ ndereti ĩno. Jane Kehara ndĩrerwo ngũcokerie ngatho nĩ mwanake wĩtagwo Bro Favor wa Maĩ Mahiũ, aroiga atĩ ngatho ici no nginya cikinye nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa wonanĩtie nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa wĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ. Marauga atĩ nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ ũcio. Na nĩ nderwo ndĩmũgeithie nĩ mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ Kĩambu wĩtagwo Haki Mwarĩ wa Gathirwa. Ngwĩciria ndĩcikinyĩtie ũguo nĩ gĩtĩ nĩ kĩhoto, githĩ tiguo? Sawa sawa. Ndakorwo ndamũria kĩũria kĩmwe tũgĩthiĩ mburĩki, tondũ nĩ moiga he bata wa kũnyitana nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ndereti ya one man one vote one shilling. He kĩgomano gĩtanĩtwo mũthenya wa Jumaa, nĩ mũgathiĩ tondũ gĩgakorwo kĩrĩ gĩa kwarĩrĩria ndereti ĩno. Twambĩrĩrie nawe senator. Ĩĩ niĩ nĩ ngathiĩ, no ndikĩonete invitation, no nĩ ngathiĩ, nĩ ngathiĩ. Gĩkaria. Kĩgomano kĩu kĩa nĩ tũgathiĩ na ndĩrauga tondũ wa rĩrĩ he kaũndũ kandĩkirwo ngathĩti-inĩ nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kang'ata wa Marũa, na nĩ araheanĩte ndereti ya tũtikae kũrora ũhoro nĩ mũtongoria ũrĩkũ wĩtanĩtie kana nũ, tũthiĩ ũthiage. Na augire atĩrĩrĩ, nĩ auragĩrwo na rĩrĩa kwaurire mbura ĩyo rĩ, mũndũ akĩmũrehe iburi, na iburi rĩu rĩ nĩ rĩa opponent wake, no lakini augire nĩ ngwĩhumbĩra tondũ niĩ ndĩrenda kwĩgita na mbura, no lakini ti ũhoro wa mũndũ wĩke ya igũrũ. Nĩ tũgathiĩ tũigue ũrĩa marauga, na angĩkorwo kwĩ maũndũ marĩa twagĩrĩire kũnyitana ta rũrĩrĩ rĩ, nĩ tũgakorwo twĩ hau. Jane, na ũmenye we wanakorwo igomano-inĩ icio ingĩ cia Limuru 3 iria cikoragwo na matua ma bata mũno harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, gĩkĩ ũrakĩona atĩa? Nĩ ngoretwo Limuru icio cia hau mbere, ngakorwo kuo tondũ nĩ njũĩ agenda, tondũ ũngĩaga kũnjĩra agenda ũnjĩre o tũthiĩ, na ndirĩ marũa nyonete nĩgetha ngĩone agenda, no ndĩcokere tondũ no tuonete siasa ya andũ bitter, andũ matarĩ mamenya twagĩire thirikari, matũraga makiuga tũtiacindire. Rĩu rĩ no nyende mũno kũmenya agenda tondũ kũnyitana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũguo His Excellency aratwĩra Rigathĩ wa Gachagua, no tũtigakorwo ũratũkururia nĩgetha tũkaine rwĩmbo rwaku rwa your bitterness, because we have seen it, nĩtuonete gũgĩthiĩ ũguo. Koguo ndĩrahũthwo gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ magũtwĩra nĩ agenda, tondũ akorwo agenda no kũnyitana rĩ, deputy president nĩ ambĩrĩirie kuga ũguo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana. Niĩ hau nĩho ndĩ. Inyuĩ mũrenda atongoria anyu a Naikuru mageka atĩa mũthenya wa Juma igũrũ rĩa Limuru 3? Noguo tũrerwo ũhoro wa kũnyitana ta kĩrĩma, gũkinyanĩria one man one vote one shilling. Arĩa mena gĩkero. Mwethaga kuma Naikuru Town East, mũmbunge wakwa nĩ ũcio haha tũgĩkaria twĩ akenu tondũ nĩ ũthondekete bara thaa ici tũtira hatuna zile ma drainage zilikuwa zinatusumbua zinatubeba na maji. Again ndĩrenda gũcokia ngatho ya atongoria Jane Kihara, tangu ile siku urare kuria hiyo kitu ilifanyika, you have never stopped going there. You have always been there. Jangwa, kupatwa na jangwa si kitu kidogo, kitu yenye hujapanga. So we want to appreciate the whole county cause mulishikana nyinyi wote mkafanya hiyo kazi. Asante. Again, nataka kuambia Madam Senator, it is good at least leo uko hapa, tumekuona. Tunataka utembee mashinani pia tukuone. Tu ningependa tena nikuelezee, kila mbunge anajua watu wake wale vulnerable, wale wenye anapeaga basari. There is no way mbunge atakosa kujua ule mtu vulnerable kwake. So it's good to know the other leader does this, the other leader does that. Bas, thank you. Mimi nataka kuongea maneno ya financial bill. Aha, nilikuwa nataka tumalizie na hiyo. Na nĩndĩretigĩra gũgũtinia tondũ tũratũkũngũĩra atumia. No na nĩwora, nĩwauma reri-inĩ biũ. No ndarega gũgũtinia tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu maitũ. Kĩero kĩngĩ kĩ harĩa ũguo. Karibu, karibu. Pamoja na Jane Kihara kuhusu shamba ekari 63 na Nakuru workers ambapo wamebakisha siku 23. Kama wabunge wetu na viongozi wetu, tungeomba mtueleze vile mnaweza kasaidia jamii ambazo ziko pale kwa sababu wanateseka. Cokia kiu nĩ ihenya ihenya ona ngo nĩ kĩoima reri igũrũ Tama kadina igua. Unaweza rudia mune microphone ĩrĩa ĩngĩ. Hambali watu ya Nakuru wote, kwa majina naitwa George Kimori Mianya. Bile huyu mama ameongea ku eh? Oh, uria mama uyu ari uhoro wa mugunda ucio 63 acres that is within Nakuru. Ikaria knows it, ule mtu pengine hajui. Mbunge wetu ni Martha Wangari, and all the time tukoretwo tukirira muno kahinda karaihu na mubunge witũ ona tũtirĩ twamwona ritho, but that is not, is a talk of another day. Rĩu ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ mũgũnda ũyũ wa 63 acres twaũgũrire 1990 na tũkĩrĩha maũndũ mothe. By coincidence ũratwarwo igoti-inĩ, jaji ũrĩa ũrarĩ ho aratua cira atĩ tũtiarĩhĩte, na mbeca cia mũico 600,000 cianeirwo andũ ona rũrĩrũ nĩ wora. Gĩkaria nĩ ũranyita rũgano rũu, reke acokerio ngoro yake ĩhorere na gĩtĩo kĩnene anjĩre na mĩaka 90. Wa mbere nĩ njuge atĩrĩrĩ, njokie pole sana kũrĩ andũ arĩa workers arĩa magũrĩte mĩgũnda ĩyo na maũndũ marĩa maramakora kahinda-inĩ gaka. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũraragĩrĩria ũhoro ũcio na tondũ tũtingĩũtwara mbunge tondũ already wĩ igoti-inĩ rĩ, turenda tunyitane. Nĩ niĩ chairman wa leaders ya members of MPs a Nakuru County. Nĩ turenda tunyitane na Jane na senator witũ na arĩa angĩ tũcokererie maũndũ maya kana nĩ court of appeal nĩguo twambĩrĩrie, tondũ nĩ process ya igoti-inĩ. Tũthiĩ na process ĩyo ya igoti-inĩ tũmenye harĩa ĩgũkinya, nĩguo rĩrĩ mangĩtuona rĩ na tũke na wakiri ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia, tondũ rĩngĩ wakiri wanyu kidogo ndarĩ na ũritũ ũcio. Tũke na mawakiri tuone ũrĩa mũngĩteithĩka mũcokerio. Hau nĩ kĩhoto, githĩ tiguo? Tũcoke rĩu raini-inĩ, tũcoke raini-inĩ. Okay, reke vice chair wa mĩgũnda arie. Nĩ niĩ akũrĩtie njuge uhoro ũcio tũtikĩwonete mbunge ũguo mheshimiwa Iga. No Senator 23 nwabingire division of revenue bill ĩrĩa yongagĩrĩra mbeca. Nĩ kĩũria, nĩ kĩũria. Tũcokie mũkaro. Acha niulize. Acha niulize. Kĩu nĩ reke ngwĩre harĩa gĩgũkĩra. Ũhoro wa Friday. No kĩu rĩ, senator no arĩcokia tondũ wa rĩrĩ no kĩraingĩrana na rĩrĩ na one man one vote one, mũtikariganĩrwo ũguo kĩu no kĩrabiti haha ũũ. Haya, ũria baba witũ. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Ezekiel Kamau wa Ng'ang'a, na thengiũ nĩ ũndũ wa atongoria aitũ aya tũrona, tondũ arĩa tũtarona acio ti atongoria, acio nĩ andũ ta ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Horerai, horerai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũhoro wa gũkorwo ũhoro wa budgetary allocation kana ũhoro wa maũndũ maya tũrona ũhoro wa irio kuongererwo, no twende tuge onokorwo nĩ gwathiĩtwo public participation, ithuĩ tũtiaugire atĩ tuongerere irio. Tũtiaugire, for example, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kuongerera mũgate ũrĩa ũrĩagwo nĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida, ũcoke ũthiĩ ũkagũithie njohi ĩrĩa ĩnyuagwo nĩ andũ 10 mũthenya. Mũgate rĩ ũrathiĩ kwĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Rĩu ngwenda kũria anene aitũ atĩrĩrĩ, ũrerwo Limuru 3 nĩguo hau nĩho ndorete, hau nĩho ndorete. Nĩ ũroya ruti ndaihu mũno. Aya, sawa. Rĩu ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Limuru 3 nĩ wega mũno tondũ atongoria aitũ nĩ mauga nĩ makahũthũria. Senator, thiĩ ũka represent andũ a Naikuru. Good. David Gikaria, tũ represent arĩa tũikaraga Nakuru East na our mom harĩa o represent andũ a kũrĩa na ũkoria nginya kĩũria kĩa maĩ mahiũ. Andũ a Limuru 3 megũteithĩka na megũmateithia na Rehera, rehera, rehe haha mbere ihenya ihenya. Aya, ũcio aragia, aragia baba witũ microphone ĩgĩkinya haha ũũ. Thank you mũno wa wĩra. Niĩ njĩtagwo Robert Kamau kuma kũrĩa Naivasha na gwitũ nĩ Maera. Na ũndũ wa mbere no nyende gũcokeria mũmbunge witũ nĩ wĩra ũrĩa ararutire kũrĩa maĩ mahiũ na araenderea kũruta. Limuru 3, niĩ ingiuga Limuru 3 atongoria aitũ mathiĩ agĩkorwo on one condition, atĩ angĩkorwo nĩ tũkũnyitana tuongererwo mbeca cia development, no okorwo nĩ kũinia mũndũ siasa, aca. Perfect. Na mũico na harĩa ha principled leaders, nĩ tũrenda nginya principled leaders magakorwo na facts, tondũ senator augire gwitũ Ndabibi twa displace andũ 140,000. Senator, no nyende gũkwĩra 140,000, around 140,000 people rĩ, nĩ kuga andũ between 35% and 40% maikaraga Ndabibi. Ndabibi nĩ gacigo kanini gatingĩoya andũ acio. Thank you. Njuge rĩngĩ, njĩtagwo Njoroge Mtetezi kuma itũra rĩa Njoro. Niĩ specific kĩ issue ĩrĩa ngwenda kwarĩrĩria nĩ ũhoro wa Limuru 3. Rekei ndĩmwĩre Honorable Jane Kihara, TM na Senator, ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga mũgĩkũyũ atua gũcokanĩrĩra mbara ĩkambĩrĩria. Niĩ ngũkwĩhoya we, tondũ nĩwe wĩ mwena ũcio wa Kenya Kwanza, angĩkorwo biũ biũ deputy president e genuine, reke tũgakorana nake kũrĩa. Na ndĩmwĩhoe okorwo nĩ tũgakorana kũrĩa na ithuĩ, rekei tũgĩe na kagui gaitũ ga gũteha, nĩ tondũ nĩ tũrona mũndũ ta speaker, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, ndarĩ na mbunge ona ũmwe, no so far nĩ arathikĩrĩrio gũkĩra mbunge arĩa aitũ aingĩ me gĩkũyũ-inĩ na matirathikĩrĩrio. Perfect. Tũtirihe na maitũ. Thank you. Nĩ thank you. Njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ. Reke njuge ũhoro wa Limuru 3, gũtirĩ na special invitation, it is open, nĩ open kũrĩ mũgĩkũyũ o wothe ũrĩa ũraigua nama atĩ nĩ tũrabatara gũcokanĩrĩra nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro na nĩgetha twarĩ tũkarung'a iria itũhinyĩrĩirie na maũndũ macio tũrauga one man, one vote, one shilling. Njoke njuge atĩrĩ, Ũkaĩ hau andũ marabanga. Of course. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marabanga. Of course. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, maũndũ mau marĩrĩrio ĩ, mwĩna mũbango wa kũmatwara kũ? Tondũ rĩu kaingĩ tugaga gwakorwo na deliberations rĩ, no nginya gũkorwo na custodian. Maũndũ mau mo marĩrĩria mũrenda gũkamatwara kũ kana gwĩka atĩa namo? Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Wawerũ, maũndũ macio makarĩrĩrio Limuru 3 rĩ, nĩ mũramenya oro wega, ona nĩ ndĩraiguire kwerwo atĩ marĩrĩrio no mũhaka matwarwo Karen, to mũhaka atĩ specifically matwarwo kũndũ. Tũrauga tũraria cia mũgĩkũyũ, twarĩkia kwaranĩria cia mũgĩkũyũ o kũu Limuru 3 rĩ, decision ya kĩũria kĩu ũroria rĩ, nĩkuo ĩkamĩkĩrwo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, reke ndĩkie tu. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenyerire ũhoro wa protocol, marũa ma ng'ania matwarwo nĩ ng'ania nĩgetha ũgaikara hana, tũgaikara kũu ithuothe okorwo nĩ thĩ, okorwo gũtirĩ na mũndũ special. Perfect. Na Gũtirĩ na mũndũ gũtirĩ na special. njoke njokerie mheshimiwa Jane Kihara ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna mathũgũta. Mathũgũta tũigĩte harĩa, ũhoro wa 2022 election wĩ harĩa, tũraria ũhoro wa mũgĩkũyũ we na niĩ. Perfect. Koguo ũgoka Senator. ona we nĩ twakũ invite. He kĩũria kĩnene kĩũrio haha ũũ, we woria atĩrĩrĩ, kĩrĩ kũ baba witũ? Kĩrĩa oririe atĩrĩrĩ, ĩ hihi president Nĩaretĩkania na ũhoro ũcio wa one man vote one shilling? Senator ndanacokia, nyonire ta acokirie. Nĩacokirie. Senator nĩacokirie. No senator ũrorio atĩrĩrĩ, we ũngiuga atĩa nĩ ũsupportaga one man one vote one shilling, no rĩrĩa mũtaratara wa kuongerera thirika kaunti mbeca wakinya rĩ, wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maraũbinga? Okay, ĩyo ngwaria ma tondũ nĩ njũĩ arĩa mareciria atĩrĩ atĩ haha nĩo mekũnyitĩra seneta nĩ mekũnyite niĩ nĩ niĩ thirikari mwanyona haha werwo nĩ president. President agwĩta akwĩre na 300,000,000 ndũngĩthiĩ kuga mana tondũ matikuone na nĩ makuonia. Tũkwenda kwamba kũrĩ icio 385 rĩ, county government citũ nĩ ciĩkĩte nacio nĩguo rĩu thaa ici nĩ marenda mongererwo, ithuĩ tiguo? Rĩu nĩ tũkwamba kũria kĩũria kĩu, no rĩu ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ mbeca icio mũrenda 5 6 nĩ irioneka, no mwerwo nĩ president 3 ma 85 nĩguo twerirwo. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere gũcainwo no ngĩarũire tape ndendaga 407, president agĩta akiuga it is only 385, mwende kana mweke atĩa mwende. Reke ngwĩre my friend Maera, gũtiramakania kana nĩ andũ 20 kana nĩ andũ 100, onokorwo no ũmwe misplaced mũgũnda-inĩ wake. I'll take it. I'll take that to the Senate. Thank you. I'll take it to the Senate. Kinya kau ka mũndũ. Perfect. Even this 63, I'm on it. Thank you, Senator. Koguo rĩ, ũhoro wa Senate nĩ oversight, oversight, oversight. Oversight, thank you. Na reke ndĩmwĩre, wakuona thirikari nĩ ĩrahũrwo one, tũrĩkie mĩaka 5, raia nĩ ĩkamũra. Gĩkaria reke ndĩkie nawe ikereka-inĩ rĩrĩ, no nĩ ndĩrona Jane akĩhĩahĩa ũguo, reke tũrekererie mwaki wake ũtuthũke nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na waku Jane. Ĩyo na ndirahĩahĩa niĩ, no kuga ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ Limuru 3 rĩ, iria thiĩte rĩ ikoragwo na agenda atĩ nĩ twathiĩ gũcira ĩrĩa twathire last time rĩ, twathire kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũka front Uhuru arĩ president witũ, na nĩ woria kĩũria kĩega, nĩ twagĩcira, nĩ twacira, nĩ twauga, twauga tũcoke twĩke atĩa, tũthiĩ kũ? Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩrĩrĩ, twathiĩ gũcira, twaria ũhoro wa one man one vote, ona ti gwĩtwo na marũa. Nĩ atĩrĩrĩ, there is a government in place, no ũtwĩrire atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ tũgaciga tũkũgarũra thirikari nĩgetha tũkĩambĩrĩrie hau. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, no nginya tũgĩe na agenda, twĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ agenda, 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 listen, agenda ya kũnyitana rĩ, agenda ya kũnyitana, Reke arĩkie, reke arĩkie. Reke, agenda ya reke arĩkie. kũnyitana Agĩkũyũ rĩ, ĩrĩ na deputy president, na augĩte ũguo maita matangĩtarĩka. He has said it many, many times. Na twĩ thutha wake ithuĩ. Gĩkaria. No ũnyitithanie rĩrĩ, ũnyitithanie ndere, sawa sawa, reke, ndĩrenda Gĩkaria ũnyitithanie na rĩrĩ. Na reke tũrĩkie gaka, reke tũithĩranie gaka. Reke tũithĩranie gaka tũke finance bill na gĩtĩo kĩnene, githĩ tiguo? Arĩa mena mic matiarĩtie nĩgetha mahote kwaria, githĩ tiguo? No Gĩkaria ndĩrenda ũnyitithanie na rĩrĩ. Rĩrĩa ithuĩ twĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ, rĩmwe nĩ tũ misinterpretaga matanya na wendi wa Agĩkũyũ arĩa makoragwo Rift Valley, tũgaturanĩria matanya maitũ na manyu gĩkabũ-inĩ kĩmwe, na rĩmwe ona tiguo, ti maũndũ marĩa mũrenda ta maũndũ marĩa mabangĩte kwarĩrĩrio thĩinĩ wa Limuru 3. Reke njuge atĩrĩrĩ, o ũguo Jane auga, Limuru 3 nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na agenda. No lakini at the same time rĩ, nĩ wega gũkinya nĩguo agenda ĩno ĩtarekirwo harĩa rĩ, ũkamiuga nĩyo ĩtuĩke included agenda-inĩ harĩa, nĩguo twambĩrĩrie kwarĩrĩria maũndũ marĩa mekĩkĩrĩa marendaga kwarĩrĩrio makonainie na rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Na njuge atĩrĩrĩ, Limuru 3 na to Limuru 1, niĩ nĩ ndathiĩte Limuru 2, na ũguo Jane auga twathiĩte kuga no mũtongoria spokesman wa Mũgĩkũyũ. Angĩkorwo agenda ĩyo ndĩrĩ ho rĩ, niĩ nĩ ngathiĩ hau na ndĩmiuge, tondũ rĩrĩ twaga kũnyitana na twathiĩ na mbere kũgayũkanio ũguo tũragayũkanio, ndĩrakwĩra tũgakuha, tũgacoka tũthire, kamwĩra tũke tũ realize rĩ, tũgakorwo like the Igbos of Nigeria, tũgarũrũkanĩre na nĩ tũthiĩ. Angĩkorwo agenda ĩyo ya mũndũ, tondũ rĩu angĩkorwo, na nĩ ndaigua my sister akiuga Agenda ya 2022 nĩ yathirire na igũka andũ na mũndũ ũcio ũroka kwenda kuga maũndũ macio rĩ, tũtikamwĩtĩkĩra uge maũndũ macio. No lakini the best thing nĩ tũkinye harĩa tuge atĩrĩrĩ, ta rũrĩrĩ rĩ, andũ aya wathi rũrĩrĩ rũrĩa mena mũndũ wao, wathi kũrĩa he mũndũ waragĩrio, wathi kũrĩa na ithuĩ tũgathi kũrĩa na tuge niĩ ndĩ mũcagũre maita matatũ. Tũgĩthiĩ rĩrĩa twarĩ na Jane arĩ ho na my sister arĩ ho, tũikarĩte kũrĩa Nanyuki, President Ruto nĩ augire atĩrĩrĩ, na mũmenye deputy akauma o haha inyuĩ mũikarĩte, na twarĩ o Gĩkũyũ tondũ twaumĩte Mount Kenya, aĩtĩte ajumbe othe a Mount Kenya, akiuga mũndũ wa kuma haha na ndĩagũtuĩka. Niĩ ndacabĩte tamu igĩrĩ, aregire kũnjagũra nĩkĩ? Jane nĩ acagũrĩte tamu igĩrĩ, lakini Gachagua rĩ agĩũka akĩmũpick acabĩte tamu kĩ ĩmwe. No mũhaka president ũyũ nĩ aramenya ũritũ wa mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Gachagua. Koguo andũ angĩ makĩambĩrĩria kumĩra rĩ, no mũhaka wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ twarĩ ho president arĩ ho rĩ, nĩ mahĩtiekire akĩoya Gachagua kana agĩtiga agĩkaria na wacabĩte tamu igĩrĩ kana maũndũ mangĩ. Koguo nĩ tũkwenda tuge atĩrĩrĩ, agenda ĩyo ya Limuru rĩ, arĩa magoka na agenda cia siasa rĩ, niĩ I will just walk out. No lakini angĩkorwo agenda ya kuga tũtirĩ na mũndũ, na no mũhaka Gĩkũyũ tũiguane, na ndĩrenda kũmwĩra tu na tuge ta na tuge na mũgambo ũmwe. Thank you Kamau. Twaga kwĩmenyerera o kũrĩa twarĩ nĩ hagĩrĩire tũnyitane, tũkaragia rũmwe o ta ũrĩa andũ angĩ maragia rũmwe. Ndĩrenda tũtirihe na finance bill. Nĩ muonete magoti marĩa mendekithie, na nĩ ndĩramũhoya ũrekeri nĩ tondũ wa kũhanyũkia, nĩ kwenda ngwendaga tũkave maũndũ maingĩ nĩgetha tũkave marĩa marahutia Naikuru na tũkave marĩa marahutia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, nĩgetha mwĩroreri wa Inooro rĩ, arĩ Kiambu, arĩ kũrĩa guothe aratwĩrorera, ndakone ta atigwo nja ndereti-inĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ ndamũhoya ũrekeri angĩkorwo he mũndũ twahanyũkia ihenya. Finance bill, na nĩ muonete mendekithia marĩa matemanĩtio nĩ kamĩtĩ ya mũmbunge wa Moro, tondũ nĩwe ũkoragwo aikarĩire gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna. Ambunge aya mũramera atĩa magĩthiĩ gũikarĩra finance bill? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mathire magĩikarĩra makĩmĩhĩtũkia, arĩa macokire rĩ matwĩraga he maũndũ matathomete wega. Rĩu ĩno rĩ nĩ hĩndĩ tũramĩambĩrĩria. Mũramera atĩa tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno ya finance bill? Nyambe njuge ũũ, tuonete MPs aitũ Mheshimiwa Gikaria na Jane, I'm very sorry kuga abunge atumia mahanĩte flower girls thĩinĩ wa bunge, abunge arũme matuĩkĩte page boys thĩinĩ wa bunge. Nĩkĩ? President aririe akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwathiĩ bunge mũndũ ũtakahĩtũkia mũsaada ũcio agakorwo the foreign day atarĩ wĩra, kana emenye kũrĩa agathiĩ kana ũrĩa ageka. Na nithuĩ tũmandĩki, ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ twandĩkire Gĩkaria, nĩ ithuĩ twandĩkĩte Jane. Ũguo president vote yake nĩ ĩmwe, ndagĩrĩirwo nĩ gũikarĩra Gĩkaria na ikarĩre Jane. Tu ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mathiaga makahĩtũkia mawatho, macoka morio atĩrĩrĩ, mawatho maya mũrahĩtũkirie rĩ nĩ mũramamenya? Imagine mũmbunge mũgima ũcagũrĩtwo nĩ andũ makĩria ma 100,000 ũkarũgama ũkera andũ mathomete athomi atĩ niĩ ona ndiamenyire nĩkĩ twahĩtũkagia. Are you okay? Are you okay? Ndũrĩ sawa. Ndũrĩ sawa. Reke warie tũcoke tũke kũrĩ we baba witũ. Nĩ thengio. Arĩkia microphone tũkũmĩtwara mwena ũrĩa. Njĩtagwo Njoroge wa Mbũrũ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Ũrĩa ingĩenda kwĩra atongoria aitũ nĩ wega rĩrĩa megũthiĩ gũcirĩra ũhoro wa finance bill mamĩrore na kinyi, nĩgetha maũndũ marĩa mothe mangiumana nayo makorwo no marĩa megũtirĩra mũndũ wa kawaida, tondũ nĩ tũhinyĩrĩkĩte ihinda iraihu na ũigĩrĩrĩki wa kũmĩrora ũrĩ na atongoria aitũ arĩa twathurire tũkĩmatũma mbunge. Waerwo nĩ thengio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ time nĩ ĩrathiĩ na ihenya. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũhĩgĩte agakĩra njano. Gĩkaria ndĩmũĩ, he is a big fighter. Jane nĩ tũronire rĩrĩa kũrokire ũhoro wa maĩ mahiũ, Ndorano kwaria tucema tukaria tucema Jane ndonahuruka we MP witu urabaitire to the last. Turaria ũhoro wa MP, turaria ũhoro wa senator, tonake ũrarabaitire gũtirĩ kuona kana senator witũ. Tuge atĩrĩrĩ, gĩkaria na Jane mwarĩgire kũria kĩũria, mwarĩgire kũhana wa mũcomba nĩkĩ thĩinĩ wa Kiambu Kenya? Mwarĩgire kũhana wa mũcomba nĩkĩ thaa ici mwerũ wa werũ nĩguo andũ aitũ ndiĩ kana andũ aya metagĩrĩra nginya rĩu twarĩ mera na Gachagua. Ta rĩu ũraigua akĩaria ũhoro wa man wa man one man one vote rĩ, rĩu nĩ mambia kũgambĩria Gachagua. Gachagua nĩ eka wega mũno, Gachagua nĩ eka wega mũno. Gĩkaria raia gentleman ũragete kũbaiti nĩkĩ ũtuĩte Kahara Fura Stadium ugere ta Kimani wa Ngũnjiri mwaria kũmenyitana na ũrĩkĩ nĩkĩ atũmambie kuga atĩ rĩu thaa ici atĩ nĩ mũkũrũmĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo ũrĩa ona mathi kũrĩa okorwo matiũkorwo merĩtwo nĩ Gachagua Friday no kũra makora maiga nĩ gwekire atĩa. Koguo rĩ karekio wa werũ therefore tũkũria ma MP maitũ atĩrĩrĩ Kenya na yaitũ na ikuũ tondũ tikwenda kũmenya ũhoro wa Kenya tondũ inyuĩ twacagũrire rĩ na nĩkĩo tũkire gũkũ rĩ nginya Kimani ũcio no akorwo nĩ ũkire rĩ nĩkĩ yatũmire gũtũbaite tũmuonaga ma TV-inĩ tondũ tũrakũrire Jane kũrĩa ũkĩbaiti biũ warutire ũtarĩ wonekana mwekire nginya mwĩrĩ nĩ Gachagua rĩu mwĩkĩona Ruto amwĩte State House rĩu mwĩkĩona Wanjikũ hengire nĩguo baba witũ tiganĩra kobia kega ingĩgũtinĩria tene reke tũrĩkie. Baitĩte senator kũrĩa atunya thibitarĩ haha thibitarĩ ĩthiĩte matirabaitire karia ũrenda kũbaitia nĩ wa thibitarĩ ya ĩno yathiĩ biũ tũkwenda kĩra thibitarĩ nĩguo reke tũtirihe na ũcio tondũ reke tũtirihe na ũcio na nĩramũhoya na gĩtĩo rũthiomi tũrũnge rũthiomi tondũ onao rĩ no andũ ta ithuĩ he kiugo ũngĩikia ũkwaruze mũndũ kĩrĩa githĩ tiguo tũrũnge rũthiomi githĩ tiguo nĩ wega ona ndirona ta hena mũndũ wĩna thĩna kũrũngwo na kũrutwo mahĩtia thĩna nĩ rũthiomi tũtirihe nawe nĩ ũndũ wa gĩthai. Thengiũ njĩtagwo Tharaki wa Kamanu wa kuma itũra ya Ndabibi Maera na Ndabibi nĩ yarĩtio mũno ngoria nĩ Ndabibi anjikaraga ĩ kana ya Laikipia ĩ kana ya Kuresoi North to nginya figures iria irario na ndeto ya mũndũ ũcio guothomeire nĩkĩo ndoiga njarie ndeto ĩyo tondũ ĩtuĩkĩte ya gũthũkũma he andũ maria ndeto ĩyo nĩgetha mathũkũme andũ mbeca. Njarie njuge atĩrĩrĩ na nĩ njũrio kĩũria ndoka gũkũ tĩ mũratunywo mũgũnda wa Ndabibi nĩ ngũcoka gwa finance ndĩkie nao njĩre andũ wabici ingũrĩtwo nyingĩ mũthũkũmwo we ũrĩtwo mbia ũgethe mbia ciaku ka gũtirĩ mũgũnda tondũ nĩkuo niĩ njiarĩirwo na ngathomera na henanie na ingĩ no enda figures njokere mũcimu wa Jane Kĩare kwaria ũhoro wa ma to andũ marenda kwaria populist statements mahũrĩo makombi ithuĩ matũtige thĩna-inĩ nĩgetha mwegie mũgatũthutha 2027 tũkamũteithia gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ maheni. Wa finance bill twĩtĩkĩre ũguo ambunge aitũ mwaiga na gĩtĩo kĩnene ndĩmũcokerie ngatho ũguo mũciĩ wa Jane ũnyitĩte ndeto ya maĩ mahiũ mũciĩ wa Gĩkaria twaraya nawe tũmakanjũra na senator thĩi kũrĩa no agenda ĩkorwo nĩ ĩmwe ya gũcokanĩria rũĩ rwitũ finance bill nĩ tũrore ũndũ ũrĩa ũgũtũhinyĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkũhinyĩrĩria Wanjikũ gũtiamake kana nĩ mbia igwethwo na nja kaba tũkombe na nja no tũtikongerere magoti twarĩa tũkinyĩte na bithi ya rũciũ ndikũrĩa ĩkoima. Asante. Ngai witũ amũrathime. Mũtikamake atongoria nĩ ndĩramũthimĩra mathaa manyu na mũgũcokia ciũria icio ciothe na gĩtĩo kĩnene. Thengiũ mũno Wawerũ wa Nyambura ambunge aitũ othe njĩtagwo Njuri wa Ranet na he kaũndũ karahihinya mũno na nĩkĩo wona ndokĩra ta mũyuthi. Ngwenda kũria ciũria igĩrĩ ithatũ. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ yuthi ũngĩrora 70% of the county government, sorry, county government na national government nĩ ithuĩ tũmũheaga kura na gwakinya nĩ agendas you don't include us for sure koguo tũngĩhoya mũtũ include. Kĩũria gĩa kerĩ kũrĩ andũ metagwo PWDs, people living with disability, na ta thaa ici ũngĩrora Wawerũ wa Nyambura rumu ĩno ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe wa PWS PWD, sorry. Okay, sorry. Okay, tũngĩhoya atĩrĩrĩ andũ aya marikongonaizwo okorwo nĩ maobici rĩ nĩ makĩrwo maobici handũ mangĩkinyĩra. Kĩu nĩ gĩakinya my sister. Exactly. Question number 3 ingĩhoya atĩrĩrĩ gavana witũ akĩhoya kura rĩ athiaga door to door macinani kũndũ guothe akĩhoya kura na mĩcemanio ta ĩno tũtimuonaga. Twĩna mũndũ wĩtagwo women rep Women rep rĩ, ta rĩu twĩna thĩna wa sanitary towels na niĩ Cherure tamuonire akĩhoya kura. From that time tũtirĩ twamuona. So tũngĩhoya okorwo nĩ sanitary towels irehwo mashinani nĩgetha ciana citũ cia tũirĩtu iteithĩke. Thank you so much. Reke tũtirihe na ũyũ wa PWD, ongorwo nĩ ma nĩ wa PWD. Thank you mũno, thank you mũno. Ngwenda gũcokia kĩũria kĩu gĩa finance bill na njoke hanini hau ngugĩte hihi senator ndanahota gũcokia ũrĩa hihi ngwĩrĩgĩrĩire, no nĩ acokirie wega. President nĩ akoretwo akĩaria mĩario ĩmwe ĩgũtũhinyĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tugire ho one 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 vote one sharing rĩ, he mĩario ĩrĩga kwaria atĩ rũrĩrĩ rũmwe rũtingĩtĩkĩrio rũkũre rũkĩrie ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũraciragĩrwo? Rigathĩ wa Gachagua nĩ eka wega mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa gũkũngũĩra arĩa matũciarĩte nĩ tũraririkana mũhera ararutĩte, na Mheshimiwa Jane Kihara na Mheshimiwa Gĩkaria nĩ metĩkanĩria ũndũ ũmwe atĩ Limuru 3 ĩgakorwo na agenda. Nĩ ndĩraririkana mũnini wa mũthamaki wa bũrũri nĩ araugĩte nĩ ekwenda gũcemania na atongoria arĩa mathagathagĩte Limuru 3 nĩgetha onake amenye agenda nĩ ĩrĩkũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa magathugundwo thĩinĩ wa Limuru 3 rĩ, kĩũria kĩu Mheshimiwa Jane Kihara oria magatwarwo kũrĩ, magakorwo na mũmakui na kwa kũmatwara. Exactly. Tũke haha mbere. Au, magai mũtumia nĩ arũgama. Ndĩraigua thithi kũgũtinia atumia ũmũthĩ. Ndĩraigua thithi biũ. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Mercy Wacuka na ndĩ wa Naivasha. Na kĩndũ kĩa mbere ngwendaga gũcokeria Mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ararutire tũtarĩ tuona, wĩra ũrutĩtwo nĩ mũciari. Hau nĩ ndoima. Kĩu kĩngĩ nĩ ngwendaga kũmũria ũhoro wa kĩhoto. Kĩhoto, andũ a kĩhoto nĩ merirwo mathame na matiathamire. Na maĩ rĩu marauma rũgongo Mũhesi kuma na kũrĩa magoka maikũrũkĩte. Nĩ tũkwendaga kũria atĩrĩrĩ, rĩu nao acio tũgweterera Mheshimiwa nao makorwo nĩ maĩ, ũrute wĩra ta ũcio ũrarutire, tondũ ndigwĩciria nĩ ũrĩ wakoma ndũrĩ watĩra maĩ mahiũ. Hau ũmenye nĩ atĩa. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Tũtirihĩre hau, reke tũcokie rĩu mwaro haha nĩgetha matũhe mawoni mao igũrũ rĩa finance bill na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Na tũrie atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria nawe Gĩkaria rita rĩrĩ, na nĩ tuonire ũndũ andũ amwe monire tarĩ wa gĩconoko. Ambunge amwe makiuga and I'm proud of you atĩ ũndũ ũcio ndũumire kũrĩ inyuĩ, no ngwĩciria waregire kuma kũrĩ inyuĩ tondũ mwĩ seasoned politicians. In fact, ngĩhũthĩra rũthiomi rwa mbunge mwĩtagwo ranking members. Maũndũ mau matiumire kuma kũrĩ inyuĩ, atĩ tũtinathoma, tũrahĩtũkirie kĩndũ tũtonete. Twĩke atĩa nĩguo tũtigĩrĩre atĩ rita rĩrĩ gĩconoko kĩrĩa kĩaumĩrire na finance bill ya mwaka mũhĩtũku gĩtikumĩra? Mr. Gĩkaria, honorable. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũkũre rĩ, no mũhaka naguo ũthiĩ ũhote kũrogota mbeca cia gũka kuongerera okorwo nĩ county kana nĩ kũ na development. Koguo kĩndũ kĩa mbere tũiguane atĩrĩrĩ, nĩguo bũrũri ũkũre rĩ, no mũhaka mbeca ciĩke atĩa, cirogotwo. But at the same time tuge atĩrĩrĩ, mũmbunge kwaga gũthoma watho rĩ, nĩ kĩndũ kĩa gĩconoko kĩnene mũno. Na ũrĩa niĩ njĩkaga ta njuge niĩ ndĩ Gĩkaria, niĩ ndĩna PA wakwa na ndĩna kairĩtu ndathomithirie kohoro ũgiĩ watho, ndagathomirie na basarĩ, rĩu nĩ kalũya. Rĩu ndona o biri yothe thiaga ngeka atĩa, ngakane gakera ta ndorera nyamũ ĩno. Na ngwenda gũcokeria kairĩtu kau ngatho mũno, tondũ kairĩtu kau nĩ kandeithĩtie mũno. Andũ rĩmwe nĩ meciragia ta ndĩ wakiri, lakini nĩ tondũ wa kairĩtu kau. Na nguga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ bata tũgathoma na ũkamenya haha nĩ harahinyĩrĩria Wanjikũ, haha hatirahinyĩrĩria. Na njende kũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ mũtĩ twambĩrĩrie kwaria ma, rĩu tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, tũrarĩkirie ithurano, twĩna president, twĩna deputy president na twĩna ma MP na andũ arĩa angĩ. Rĩu no mũhaka rĩu twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, siasa nĩ cia 22 nĩ ciĩka atĩa. Rĩu nĩguo twarĩrĩrie ũhoro wa mũndũ ũrĩa wandwarire mbunge, ndona kĩndũ kĩa mũhinyĩrĩria ngarũgama gũtarĩ kwĩhitha na ngauga haha rĩ hatirathiĩ wega. No lakini nani ndona he kaũndũ karĩa nako thirikari yagĩrĩire gwĩka rĩ, ũkawĩ na nguga tondũ wa rĩrĩ, rĩmwe rĩrĩa tũraruta mawatho rĩ, na rĩmwe mũtikonage ta president areka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nũraririkana Moi nĩ atũreheire na sustainable development, mũkaheo ma condition nĩ ya IMF anga naku, noguo gũthiaga nginya ona kahinda gaka. Kũrĩ condition imwe mũngĩenda gwĩka Arĩa makamwĩra atĩ nĩguo tũmũteithie haha rĩ, haha no mwĩka. Rĩu wĩ president rĩ, ũkarora ũkona nĩ gũte ngũte kana nĩ kuongerera. Ũkona nĩ kuongerera, ũkuona nĩguo ũrehe development kũrĩ mũndũ ũyũ, mergers nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhinyĩrĩria for the time being. Na ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrahinyĩrĩrĩkire mũno nĩ maũndũ marĩa marokaga, no lakini rĩu nĩ twambirie kuona maũndũ nĩ mareka atĩa, nĩ maracenjia. Mũtu nĩ ũracoka thĩ, okorwo nĩ ndora ĩyo nĩ ĩikũrũkĩte, okorwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa mararĩ kuo marĩ igũrũ rĩ, nĩ mareka atĩa. Rĩmwe nĩ as a leader rĩ, you take a decision not because it is popular, no lakini nĩ tondũ decision ĩno rĩ nĩ gũkĩhinyĩrĩria ũmũthĩ for the sake of tomorrow. Na nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, finance bill ĩcio nĩ tũkũmĩrora, angĩkorwo nĩ kũhota gũteithia bũrũri na ĩgacoka ĩgũteithie rũciũ rĩ, nĩ tũgũthiĩ tũmĩ support. No lakini angĩkorwo tũrona rĩu nĩ ĩgũcoka ĩkũhinyĩrĩrie na ĩthiĩ na mbere gũkĩhinyĩrĩria rĩ, then hau tũtigũthiĩ na tũrĩũgama rĩu ta mũthoni wa mũcomba, tukaugaga waziwazi tusema hapa hapa hatutaki. No lakini no mũhaka nanyu mũrore, mũkarora atĩrĩrĩ, bũrũri ũgĩkũra rĩ, nĩ ũkwenda ũtonga wake na maũndũ marĩa mangĩrehe ũtonga rĩ, nĩwe ũhote. Na tũgwĩtĩkania na president on one thing, gũ subsidize production, nĩ muonete the result, handũ ha kũ subsidize consumption. That one I Thank twĩ you. hamwe na president witũ biũ Thank you. in terms of that. Robert, ũrauga atĩa? Nĩigua harĩ Waweru wa Nyambura, reke njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Njuge njĩtagwo Simon Kamau Karanja kana Kamau ka mamu, na niĩ ndĩ MCA mũthure kuma itũra rĩa Kĩhingo, ĩyo nĩ ward ya Njoro. Niĩ ngwenda kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka, na njuge niĩ ngĩcagũrwo ndacagũrirwo na kĩama kĩa Jubilee, Waweru wa Nyambura, no ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha kuga ndĩ thutha wa His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua. Twambe tũige ciama kando nĩgetha tũnyite mũgĩkũyũ ũrĩa araria, tũnyitane nake na mũndũ ũrĩa ũtũtongoretie twĩta rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ nĩ Rigathi wa Gachagua, na no nginya tũnyitanĩre nake tondũ ndundu ĩtarĩ na ĩtarĩ irita rĩmwe ĩhũragwo na kĩ? Na njugume. Ĩmwe. Sawa, sawa. Ũguo nĩ ngwendaga kuga tũnyitanĩre, ona angĩkorwo Gachagua acagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA na niĩ Jubilee, no nĩ ũndũ wa for the sake ya mũgĩkũyũ, reke tũnyitanĩre na tũnyite Rigathi wa Thank you Gachagua. mũno, thank you mũno. Reke tũrĩkanie nake. Andũ aya mareka lobbying na kũrĩa ũguo, wahece mareka lobbying na kũrĩa ũguo na karo, reke tũtirihe nawe. Habari zenu nyote, naitwa Mohamed Nur na ningependa kuwashukuru mwanzo kwa kupatia hii fursa. Happy Mother's Day kwa wale ambao wako hapa, mama wetu. Mimi maoni yangu ni naelekeza kwa viongozi wetu, isiwe tunaona pale kwa ground wakati wa campaign, tunaomba tukuwe tunaona kila mara pale, haswa hii wakati ambao tuko na shida pale. Ombi langu nitazungumzia hii mambo na 63 acres, imetukera sana. Wazazi wetu wameuawa, more than 16 people pale wameuawa kwa sababu ya hiyo shamba, na ningependa pia kotini, mambo na koti pia iweze kurekebishwa. Naomba Chief Justice Martha Koome aingilie kati, kwa sababu wanyonge wanadhulumiwa kotini kwa sababu hawana hiyo pesa ya kulipa wakili kwenda kujitetea kotini. Tungekuwa na uwezo, mtu mnyonge anaweza enda kujitetea bila wakili pale kotini. Now, mimi naelekeza ombi langu kwa TM. Magari zake naona ameandika Mokoro. Mimi nimejaribu kufanya research, naona inaongelea mama. Kuna mama wengi pale ambao wanateseka pale. Naomba ututembelee pale kwa ground tafadhali mheshimiwa. Madam Senator, shukran, tumeona impact yako, umesimama na sisi. Tunaomba pia mheshimiwa, karibuni pale. Asante. Asante. In fact, ucio nderwo ndimuhe mweke nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwa Somali, gwĩciria no kĩhoto. Na githĩ gĩkaria ndegũcoketie kĩũria kĩu, auga nĩ megũcaria wakiri mathiĩ nginya igoti-inĩ rĩa appeal, nĩ egũcoketie, no wega nĩ kĩoimĩra. Citigarĩte thikũ cigana? Gĩkaria atĩa hau? Twĩ recess rũciũ, twĩ ũhoro wa fake fertilizer na Linturi, tũrĩkanie tũingĩre budget. Twĩna budget thikũ igĩrĩ, Wednesday, Tuesday and Wednesday, committee ciothe nginya ya Jane ya Lands. Tũrĩkanie na ũguo tondũ wa budget na wĩna timelines na icio ciĩ katiba-inĩ itũ, no mũhaka tũ, if we don't do the timelines, nĩ ĩgũtũrehera thĩna. Alafu after that, wiki ĩno tũrorete, we have another 3 weeks. Niĩ I want to promise nĩ mũkanyona kũu. Wĩra ũcio twĩ ta Inoro rĩ, twatigĩra Robert wa Maina na Evans Asiba nĩo mekũrũmĩrĩra rũgano rũu. Githĩ tiguo, Jane? Nĩwe tũgũtirĩhaga nawe. Pole sana nĩ gũgũtunya mwaro. No, onawe no ũrĩrĩ tiriha. Jane nĩ gake ararĩkĩrĩria. Mũhesh, nĩ waigua ũrĩa mauga ũhoro wa finance bill, na ũndũ ũmwe metĩkanĩria nĩ atĩ nĩ makenetio nĩ ũtongoria waku Thank you. igũrũ rĩa ndeto ya maĩ mahiũ. No ũhoro wa finance bill atĩa? Ona ngĩcokagia wa finance bill, reke nyambe njarie ũhoro wa Limuru 3, tondũ Asunta rĩ auga mũcemanio nĩ wa andũ othe na ndũrĩ na agenda tũgathiĩ no auga agenda igathondekerwo kũu, no arĩa maretana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa deputy president araugire no ende kwaria na acio maretana na mwanake ũrĩa nĩoiga ũguo rĩ, maraugire atĩrĩrĩ, atĩ we ndetagĩrwo thoko-inĩ. Ũguo nĩguo aracokirie. Rĩu we niĩ wenda kũnjĩtĩra thoko-inĩ nĩkĩ? Nocio ndetagĩrwo thoko-inĩ, ũkĩngĩthiĩ ũguo. Ũhoro wa finance bill, ũhoro wa finance bill nĩ tũkũmĩrora wega. Ona ithuĩ ti gũkena tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa andũ marahatĩrĩrio, tondũ nĩo matũthuraga. Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo amendment, but also kũrĩ kĩndũ gĩtagwo collective responsibility ya thirikari, atĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na agenda ya thirikari, no haha gĩkorwo ti hega rĩ, nĩ tũkũ raise amendments. Koguo haha rĩ, tũkũmĩthiĩ na tuscom ĩragwo ũguo, tũthiĩ line by line, line by line, nĩgetha yoka committee of the house, whole house rĩ, tũrehe amendments. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga. No ũhoro wa kũnyitana, deputy president nĩ atindĩte agĩtana na agetana na akauga na ũhoro ũcio wa one man one vote. Rĩu nĩwe tũkũrũmĩrĩra, nĩwe ũrĩa agũtwĩra. Gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩhoto, kũu nĩkuo kũnyitana. Tũngĩaga kũnyitana harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ, ithuĩ ona twanyitanĩra gũkũ rĩ, gũtirĩ ũndũ tũrateithia. O ũguo wauga, agenda ĩyo tũtirĩ kũndũ tũngĩmĩtwara angĩkorwo ndarĩ wayo. You see? No nginya tuge atĩ twacira haha, cira ũyũ twacira haha rĩ, nĩ twarĩkia resolution nĩ ici twaga twara haha nĩgetha citĩkĩrwo action. Senator tiriha. Rigathi akĩtana nowe mũndũ. Aya, horera. Aya, horerai, horerai. Reke seneta akunĩke, reke seneta akunĩke ndereti. Reke seneta, aya, aya, sawa. Nĩ mwaiguo, nĩ mwaiguo, nĩ mwaiguo, nĩ mwaiguo. Reke seneta akunĩke ndereti ĩno. Seneta, horerai, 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 horera, horera. Seneta, seneta, nĩka ndereti ĩno. Reke se aya, baba witũ mũthuri. Aya, nĩ sawa, nĩ sawa. Aya, aya, horerai, horerai. Imetosha. Horerai, horerai. Imetosha. Horerai. Reke seneta atirihe. Seneta, tiriha. Aya, seneta, seneta, tiriha. Horerai, horerai. Rekei. Seneta, tiriha. Rekei, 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 yes. Okay, ũhoro wa finance bill, finance bill ĩngĩgoka kũu kametha-inĩ rĩ, ĩkoragwo ĩgereirwo moko-inĩ ma andũ aingĩ mũno, na and I'm very lucky nĩ gũkorwo in the committee ya finance. Koguo nĩ ĩtagwo andũ othe. Koguo this time nderire andũ macio nĩ moya kĩndũ gĩothe, riboti ya andũ othe, matigoke kũrehe nyamũ igĩrĩ kana cigana kana ithatũ, marehe ĩmwe matĩ matĩbo makorwo maiguithanirie. Gũtirĩ mũndũ tokaga hau, treasury, CS, control of budget, auditor generals, andũ othe, public participation, magoka hau othe. Rĩu koguo niĩ nĩguo ndĩraugire gũkorwo atĩ guoka ithabu, tondũ kwarehire thĩna aya magĩũka makiuga wangĩ ũũ. Koguo komiti icio ciothe ciambe ciguithanie, ciarĩkia kũiguithania, gĩtũtwarwo kwa president twĩna ĩno. Koguo ithuothe tũgũkorwo tũrĩ strong. No rĩrĩ, senator, Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kwarĩ na public participation na ũthuthuria warutwo woigaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa mekinyirie hau kũruta mawoni rĩ, nĩ mareganire na mendekithia mau, no ĩkĩhĩtũka. Rita rĩrĩ tũngĩiguithia andũ atĩa atĩ public participation nĩ ya bata na metĩkĩre kumĩra, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matiaiguirwo? Matiaiguirwo. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, yarĩkia kũhĩtũkio ũrĩa kũhĩtũkio rĩ, hĩndĩ kũhĩtũkio ũrĩa kũhĩtũkio, andũ a mbunge rĩu othe nĩ maugĩte Senate tũkũhĩtũkio ũguo andũ meka atĩa? Sawa sawa. Yes. Thank you so We much. can promise you that. Thank you. Nĩ tũgũkorwo na mathabu maita merĩ, gũtirĩ gwĩtwo State House anymore. Ũrĩa kũhĩtũkio kuma kũrĩa nĩ committee ĩyo ya finance na timu ĩrĩa yothe ĩgũkorwo yũkĩte kũrĩa. Perfect. Mauge nĩ mbeca cigana, icio nĩcio tũkũhĩtũkia. Asante sana. Asante. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũcokerie ngatho Senator Tabitha Karanja, MP Mheshimiwa David Gikaria, Mheshimiwa Jane Kehara nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na aikari a Naikuru, na nĩ ndamũcokeria ngatho. Na mũno makĩria tũcokerie ngatho Lee Njirũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũkawa wake wa Cherry Cherry ara yarega kuma Cheriram Cheriram Resort mwena wa Ngata Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, handũ handũ arĩa othe twanyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyanĩria tabarĩra ya ũmũthĩ. And by the way, yuma timu ya atumia atheri twambĩrĩirio nĩ wa Karura wa Nyetũ, Regina Wanjikũ, Karo Kamau na Karo Maina. Handũ-inĩ hao othe ngatho cia mwanya na Lee Njirũ aranjĩra ndĩmere Happy Mother's Day. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru tũramũtiga na tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Simon Kibe. Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mĩrango ya njera nĩ kinyaga hĩndĩ ĩkahingũka. Ũcio nĩ